kerago kafakuri ya managu hari na wiguano gukira guthinjirwo ndegwa noru hena ruthuro muthenya tawo muthi mwaka-ini wa 1954 nirio kuria bururi-ini wa Amerika mahingurire kanitha wa mbere wa andu aria metikitie science ti ngai no science ngakihoka wi thayu haria hothe uri ndakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro maitu ma miaraho gitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya shiko etagwo Nyambura wa Musham na tukwambiriria na guthie kuria kaunti-ini ya Naikuru gukinyiria riu kaunti inyanya nicio irikitie kuhitukia riboti ino ya BBI ari hamwe ni ikuhe muno iria ni kaunti ya Githii no muthi mihango ya guthikiriria woni wa muingi thiini wa kaunti ya Naikuru ni thiete na mbere na kunyita thinga kuma o rucine reke riu tunyitanire na mwandiki witu wa ng'ombe wa Maina uria urarumanirira na mihango eno wa ng'ombe ngakihoka wi thayu hari uri angikorwo ni uranyamukira wega twire hari uri na uria kuragithie na mbere nderetine ya BBI. Mumbi wa Wanyoike na kuma kaunti ya Naikuru o ta uria maundu maragithie na mbere no kianeka thiini wa kaunti ciganite no tafaria kana no mubango kana mishemanio ya ugania wa maoni ma muingi rathi na mbere na itanamba gutemereria kira kirathi na mbere thiini wa kaunti ya Naikuru kuro ngikumenyithia ati gukinyaniria na riu ni kaunti inyanya irikitie kuhitukia riboti ino ya BBI ya muthia o muthi ria korwo kihitukia riboti ino ri kaunti ya Githii ndeto ino yakorirwo kianjiria thutha wa kaunti ya Siaya, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya West Pokot nicio ikoretwo irikitie kuhitukia riboti ino muthenya wa ira kaunti ya Kajiado no irakorekitukia riboti ino ya BBI na muthenya wa muthi niguo kaunti ino ya Kisii ikoretwo ikihitukia riboti ino ya BBI. Kaunti ya Kisii ni ikoretwo iri kaunti ya mwanya gwakinya na maundu mengi maina riboti ino ya BBI ni kurikana ni ko iriga kuruguririo na kuria mutongoria wa bururi o ndomwe na mutongoria wa kiama kia ODM makuru makinegererio riboti ino ya BBI mwana ucio o muthia-ini kana gatagati-ini ka mwaka muhituku na o muthi ni akorwo ikingire thiini wa kaunti ya Kanana irikitie gukorwo ikihitukia riboti ino ya BBI rikana ki watho na gigatiba magatanya korwo ikihitukio ni kaunti 24 thiini wa kaunti 47 nigetha riboti ni korwo ikiro kingi gukorwo igithikirio ni bunge nene ya gibururi na bunge nene ya senate ciri hamwe uguo gutigarite kaunti 16 iria itanyitwo ikorwo ikihitukia riboti ino nigetha ikorwo igithikinya riu ringi ya kumihariria nigetha tuike kana tuike direct kana tuike gatiba ya bururi no macio magithiaga na mbere thiini wa kaunti ya Naikuru no tutanyite maundu ma no meguthi na mbere na ihinda-ini ri turi thiini wa kiharo kia ngirigaca thiini wa gicigo mbunge kia Naikuru ya ithwiro na kuria kurehete icigo mbunge igiri cia iria iratabania maundu megamaine na ungania wa mawoni ma muingi na umuthi gukumenyithie ni ati mubango toyo uri urathi na mbere thutha wakwa ni mubango urokorwo kihanika thiini wa icigo mbunge ithathatu muthenya wa umuthi hari icigo mbunge 11 iri thondekete kaunti ya Naikuru muthenya wa ruciu icigo icio ingi gitanya gutwarithia na mbere mubango uyu na muthenya wa umuthi kana ihinda-ini ri mundu gutwo gavana wa Naikuru ari mwena wa Kuru Siku ria twarithia na mbere riboti yo no mucemanio wa muthi uri thiini wa gikaro giki ni speaker wa kaunti ya Naikuru mundu gwitwo Joel Kairu o ndomwe na kiheri kia MC ara magikinyitirie handu-ini ha ugitikiria mwirori wa Kameme TV reka ungigwa mwario kuma kuri speaker o ndomwe na MC umwe akorwo kimenyithia hihi mibango ihana ate kana maundu mucemanio wa muthi kuringana nawe utabariragira uhana ati. Thengi muno mubango wa muthi ni wathi wega muno andu aria moka ni andu aingi muno na ni makiruta maoni mao ana twi hakwi kurikia riu na gutire mundu warugama kuga ati ni abinga kindu gigwitwo BBI othe aria marugama haha mauga ni mara support BBI na matwira twacoka bunge tumihitukie iyo niyo bandit ria matuhe na riu rikurekereria turarekereria and we also want to thank you ni tondu wa gukorwo we na ithui ukava event ino. Thank you. Kuno nyende kumenya kana mwirori wa Kameme TV nende kumenya korwo akimenya hi bunge ya kaunti ya Naikuru gakorwo kiariria direct ino muthenya uriku tukariria next week tondu riu twarikia rucio public participation committee ni guthia ndeke report riu tutie gakorwo irikite by when no gukinya Tuesday guguciria makorwo marikite report ira tumeaririria jitikiria ngoro ngiuna watho wa protocol gongira ni MC ha ko kimenyithia kigo kimwe tu kaira umuthi twi guku na Kuru West turorete kurio ko ukiwakilisha mwena wa Njoro maundu mahana atia. Ni thengi muno muthenya wa umuthi niguo tugwika public participation na Kuru East na Kuru West kundu guko niko gukoretwo gwi town no ria tuona haha uria andu maraamukira ndeto ici maramukira na wendo muno ko ngwiciria Njoro niguo gakorwo gwi kwega muno makiria tondu tureciragia na Naikuru no gukorwo kwina andu marabinga na ni tuona hatire andu no murabinga. Ni thengi hamari tojitagwo George Kiere.
Ndondo ihinda na mathaa onani maritwo makwa njitagwo wa ngombo maina ngokorwo ngikinyia hau nigetha ngorwo ngineana Mohoro kuria angi mwena uria aria magithii na mbere na gukirumanira ndeto ino matũra-inĩ matiganĩte kuona to kaunti ya Naikuru ndeto ino yagithii na mbere kwina maũndũ mangĩ maragithio ta maya thĩinĩ wa kaunti ingĩ citiganĩte kana citiganĩte no ihinda-inĩ rĩ ngorwo ngicokia Mohoro mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mumbi wa Wanyoike rĩtwa rĩakwa ngĩtwo wa ngombo maina kũrĩ we Mumbi. Atho wa ngombe wa maina nĩ gũtũrehera nderetio ya BBI kuma kaunti ya Naikuru mwiroreri uguo niguo maundu makihana reke rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa Murang'a tũigue ũrĩa marakiuga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ imwe ya iria aikari maraheana woni wa kana BBI nĩ ibatie kũhĩtũkio kana ca na aikari na atongoria nĩ meyumĩrĩtie kũheana woni wao reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki Wambui wa Mwangi atũmenyithie nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Wambui ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega mwaro nĩ waku korwo gĩtwĩra hihi na ikuo kwanyu andũ marauga atĩa? Kaunti ya Murang'a njuge maundu ni mega na ni turokire horo handu hetagwo municipal toria ngugutariirie rucini mwiroreri wa Kameme TV kuria kuma na mucemanio wa aikari a Kiharo makienda kwariririo horo wegie BBI iria kahinda-ini gaka marikia kumihitukia na ndirenda tunyitanire na gavana Mwangi wa Iria ni tondu ni agwikinyitie mucemanio-ini uyu na ni akionera nake andu a Kiharo ni mahitukia atwaririe na njira nguhi. Karibu gavana guku ni gwa Kameme TV. Thank you. Tuona wira uria mwaruta wa BBI twaririe no twire maundu maria mwarikia kuhitukia. Thank you jokerie aikari a Murang'a ngatho muno turamanirira maradio na ma TV na magatheti turamera constituencies ciothe moimire umuthi na maheane maoni mao ko megie BBI ndimacokerie ngatho tondu bai kindu tha thinacara cia kiroko hakui horo ciothe thiini wa county constituencies ciothe mugwanja ni ikuyurite umuthi ni ndoka haha no ku kungi na ni marikitie na othe metikira na mugambo umwe ati Murang'a ni ahitukia BBI riu to ni mahitukia BBI na mera MCs ao ati ni mama he mandate muthenya wa Tuesday o magathie o kuhitukia tondu ni mahitukirio ni raia BBI ndingihitukio raia matahitukitie koguo MCs megwethaga mugambo wa raia na moiga akorwo hari kindu kimwe tu kingituma Murang'a ihitukie BBI ni gutuika ni turongererwo mbeca mauga oni ya Gikuyu na Mugikuyu kiria akorwo igite mbere muno ni mbeca tondu we ni muhuri wa biashara thiini wa Kenya mundu ria mwethi muno ni Mugikuyu na tutiri tuona Mugikuyu akirega mbeca Kenyatta arongerera kaunti ya Murang'a mbeca cia o mwaka kuma bilioni 6 nginya bilioni 10 mauga matikurega mbeca na macoka moiga mundu ria ukurega mbeca icio ciuke nake matirora ta iro gathuro kuramata mbeca icio no ni ndaigua moiga tondu oni mbeca maretha cia kumakira bara cia basari na tondu mbeca ni iroka na ni ciothe na Victoria munene ithuĩ ni tuga ni tukwitukia BBI jokerie aikari a Murang'a ngatho muno ni mahe assembly mandate riu ku assembly ona matiri na wagwika tondu riri makigua mugambo wa mwananchi. Thank you very much andu a Murang'a turakwitukia BBI. Ni wega muno gavana wa kaunti ya Murang'a rucini ni tukwaritie na MCAs na MCA uria tauma ho ni MCA wa Gaturi muiritu urathurirwo na ni wega he kanya gaka handu ha MCA aria me haha. Karibu sana Esther rucini ni gwaritie na arunaku uguo we no tauma ho nae tuhe mugambo waku wegie BBI. BBI ta bunge tani ndi mubunge wa Gaturi turanyita BBI baru tondu ina maundu maingi muno maundu megie atumia maundu megie mbeca cioke mashinani na nie ngiona Wanjikwa giteithika wega niguo wega na twakiuga andu aria magakorwo me thirikari-ini mamirore wega nigetha maundu mothe maria mandikitwo makorwo magikinyanira. Aya ni wega muno macio ni mamwe ma mawoni maria tukiuma namo na waigua rucini ni ngwaritie na aikari a Kiharo na ni mawoni maria tugukurehera nginya mutamburuko-ini wa mohoro maitu muthenya wa umuthi utuku na nigetha ukione mawoni ma andu a Murang'a na uria makorwo makiuga na kiria giatuma mahitukie BBI. Naigua gavana wa Murang'a akiuga ati kiria mabataraga one Gikuyu na kiria mabataraga ni mbeca na akiuga na ari haho ngimunengera ciringi no muhuko wa guikia tondu mbeca nicio marabatara handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma horo ya Muthubari guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharo kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Gatho muno Wambui hau mwina Maina Albert ni guturehera ndereti ya kuma Murang'a uguo niguo maundu makihana iyo ni kaunti ya kenda gukorwo ikihitukia BBI reke tuthii nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri tuigue uria kuhana
Mihango ya guthikiriria woni wa muingi wigie ripoti ya BBI ni hindi iragithie na mbere icigo-ini cia ubunge citiganite thiini wa kaunti ya Nyeri. Ihinda-ini riri mwandiki wa Ngugi ambite hema gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kuria amwe a aikari a guku maraheana woni wao, na reke riu tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe atumenyithie ni mariku mareyumiria. Wahu ni twakiigua kaunti ya Murang'a ni yahitukia kuria Naikuru no maragithie na mbere na mihango ino. Hihi Mathira marauga atia? Nigatho Mumbi noguo ikiuga muthenya wa umuthi turagikorwo tugithiuka tukiroraga icigo itiganite cia ubunge kaunti-ini ya Nyeri kuria ciothe inyanya muthenya wa umuthi ira ikarathi ciariririe mutaratara wa BBI na kuria MCA maragithima igitwarira andu a matura nigetha itago public participation nigetha makorwo magithikiriria mawoni mao. No ndagikorwo ngithiuruka kundu gutiganite ni ndokire mwena wa Kieni kiroko kia umuthi twagikorwo tukiaria na ikaria kuu o wega twagithiuruka Nyeri town na ke mubunge wa Ngunjiri ndakora aikiariria mubunge wa Nyeri town Ngunjiri wa Mbugua aikiariria muingi no ndagicoka ndagiuka gicigo-ini kia ubunge kia Mathira guku ni Karati na town hall ni ku public participation ikiuma no twagikinya Mumbi mbere ya njaritie na mheshimiwa haha twagikora ndugamano ukrina andu maragi support BBI na ria angi matiragi support BBI na ithui andikia Mohoro twagikora gatagati kuria kuragituika ati tugitumitwo kuu ni aria matiraki me support na gwakigia na ndugamano nene kuri makihuru aria angi makiuragirwo thimu na maundu ta macio na mavitha borithi makorwo magigitukirira na njira nene. No ona ukire uguo Mumbi ni ndinaikorwo ngiumira no twaikorwo twehera no iguru ria uguo ndina former MP kana mubunge wa hau kabere wa guku Mathira etagwo Peter Weru no we muikariri giti wa the secretariat ya BBI thiini wa region ino ya Mount Kenya tuko tukeraniria nake ikorwo igitwira hii mheshimiwa tondu ni ukiuma public participation mbere ya ndugamano yothe na drama yothe na ithu kuhurwo na kuingatithio hihi woigure muingi makiuga ni mago support BBI kana ni marareganana? Thank you muno reke njuge muthenya wa umuthi thiini wa Mathira tukoragwo turi sub counties igiri na ni tuma na public participation mwena wa kundu gwitagwo Kaiafa iria rugamirire Mathira West na Karati na town hall iria rugamirire Mathira East. Na njuge ni unfortunate tondu maundu macio ni iria cietagwo side show iria ciendaga kurehwo ni andu nigetha makorwo ati kumana uhoro ta ucio. Njuge ni very unfortunate tondu ithuĩ muhoro wa kuoya mawoni gutire mundu uguradi gutire mundu na aikari a Mathira ni mahitukia anonymously na matuma abunge ao county ona ni ngukitio umuthi tijikareire ati uhoro wa BBI ngukite data muikari wa guku Mathira na ni heane mawoni makwa na ndacokeria andu aitu ngatho muno tondu twagia na uhoro wa guthikaniriria na kinya ona no twagia na guthomithio hanini haria mundu ataranyitite makanyita na ni twauga gutire hingo muthamaki wa bururi ugwitwo mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta akinyire gugatwarwo Hague ni undu wa kuruirira rurire rwitu atuike riu kiri aronire agitutigira ni kindu kiuruge gituikia irima koguo ni undu wa kinya imani iyo ithuothe tugite ona uri utathomete aguthoma riu ni undu wa kwenda kumenya muno ni maundu mariku mekereirwo hinya thiini wa BBI thiini wa mendekithia mayo no ithuothe nitugite nitugwika uguo na njoke njuge uguo ni kwagia na ni kuri na andu maturite mahete andu misinformation na amwao ni acio rauga kuma na ndugamano na ndigwicirio ni andu ni mundu umwe tiga ona tiga kuga ati kuma na mara support ni mundu umwe na unfortunately ni mundu hetwo gite kia muingi no agaki misuse akenda kuhe andu misinformation yo ria gutari uhoro wa BBI ni tugite tukuruta uri wa mbere na tweheranitie na uhoro wa ithurano cia 2022 no ucio riu kiria kiramuria ni kindu gigwitwo hangover ya gwiciria ati 2022 na ni marona no rio matongoretie matirenda uhoro uyu
na nikio merirwo ona kuu no gwerirwo tutikwenda nyamu icio turehagira wheelbarrow ici ithuĩ turenda kunyita mutongoria wa bũrũri mbaru na twethe kiria kiri kiega gĩa guteithĩrĩria andũ aitũ a Mount Kenya. Thengio mũno mheshimiwa mwirori wa Kameme TV na Mumbi ni tukorwo tugicokera mĩario ya mheshimiwa mathaini mau mangĩ na nginyagia mbica icio twagikorwo tukioya kuria tauni-inĩ ya Mathira tukionio mwirori wa Kameme TV maundu uria magikarite riu mwaro uri kuri ma MCAs muthenya wa wairi uria magakorwo magitemania ndereti yo tuoneka ni magakihitukia kana ni magakorwo makiregana nayo. Mwaro ni waku Mumbi, njitagwo Wahu wa Ngugi, muhuri wako wa mbica etagwo James Maina kuma kaunti ya Nyeri. Mwaro ni waku. Gatho Wahu na James Maina ni guturehera riboti yo ya kuma Mathira. Maundu niguo makihana, njitikirie tuikare o riboti-ini cia BBI. Governor wa county ya Naikuru Lee Kenyanjui ni athingatite muingi kwiyumiria na kunyita itemi magongona-ini ma guthomithia muingi maundu megie riboti ya kwendikithia utabania wa mogaruruku ma gatiba BBI na maria maratabanio county-ini itiganite mbere ya mutaratara uyu kwariririo na guikirio kura bunge-ini. Kuringana na Lee, mathomo maya ni mabata munene kuona muingi uraheo menyo wigie maria mendekithitio ni riboti ino noguo kumahe mweke mwega wa gwituira matua mao megie riboti ya BBI. Public participation ndithiagwo ni aria metikirite kana aria matetikirite, irathio ni mundu wothe niguo akorwo agithomithio na muno makiria angikorwo ena kiuria kana ena undu ungienda wikwo akorwo ena kamweke ga kurehe maoni make na makorwo makioyo kuma hau guthie na mbere. Na Naikuru ni tugeka constituencies citu ciothe 11 na ni gugakorwo na kamweke mundu wothe ungikorwo ina memorandum yandikire, ungikorwo ina kaundu angenda gukorwo akiuria na ona document iyo ni gakorwo i hau niguo andu othe makorwo mena kamweke ga kumirora. Na no njuge muno turekirire maundu ma public participation tondu ni tuonire andu aingi ona aria kuratuika matirenda kiria kiratuma gutuike matirenda ni tondu matimithomete na matimionete. Tugikara oko county-ini ya Naikuru, fagi ya muigana wa shiringi milioni 81 neshinirwo ni maafitha a borithi mwena wa Naivasha. Fagi ino yahithukirio ihanditwo mugunda-ini wa eke mwena wa Mai Mahiu na ekwirwo 18 aria marahandite fagi ino ni maikitio ngono. Waithira wa Kiharano horo uyu makiria. Ici nini besha mwaki no mayati mahuti kana giko kirashino. Edene fagi ya mwigana wa shiringi milioni 81 iria irega kumunywa mugunda-ini wa eke mwena wa Mai Mahiu kiumia kihituku kuria ekwirwo 18 aria mamihandite maikirio ngono. Fagi ino ichinirwo kiara-ini gia gute giko kia Naivasha, mihango iria igutongoretio na kurugamirirwo ni commissioner wa sub county ya Naivasha Mutu wa Kisilu kurumirira watho wa igoti ya Naivasha urioheanitwo ni mushirithania Kennedy Bidali. Kwa sababu ni shamba lilikuwa karibu ekari moja, liko na watu ambao wanailinda kule msituni, watu wanaolishwa. Tukifanya uchunguzi wetu inaonekana si mtu tu mlalahoi ambaye anafanya kazi hiyo. Hawa ni watu ambao wana hela, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, na sisi tunaomba vijana wadesist kutoka kutumiwa kwa hivi. Kisilu oigete fagi ino iria fatie gukorwo iretawire igoti-ini cira-ini uria ugomeire andu 18 aria manyitetwo icinitwo amugutire na kundu gwa kumiiga, akiuga thuguri ya fagi mwena uyu niongererekete muno. Sisi tunasikitika sana kwamba this amount kama hii inalimwa within our 3 years na the general population hata ituambii. Ni kuonyesha kwamba kuna watu wengi ambao wanashiriki na watu wengi ambao pia ni washirika wa hii biashara. Kisilu niongereire ati ni mareko wa fagi ni renderio arutwo mathukuru matiganite na kuhoteteka uhaguku wa mitugo mathukuru-ini ni uracungiririo ni uhuthiri wa fagi na dawa cia kurebia. Tumechukua samples ya some of what they are selling kama hii mkate wanaita KDF. Tumechukua samples of them tukapeleka government chemist, tunangoja tuone results kama kweli ziko list
na madawa ya kulevya. Uthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo gwethana na andũ arĩa othe mangĩkorwo makinyitanĩra thogoro-inĩ ya bangi mwena ũyũ. Kisilu akiuga megũkorwo makĩhũthĩra ndege firigisheni-inĩ ĩyo. Tuna mambo mengi tunachunguza kule, kwa maana tulikuta hata kuna caves kule walikuwa wanakausha hiyo bangi. So sio kwamba kazi kule imekwisha. We are even planning to see how we can have an aerial survey of the whole area, because it is a huge tract of land. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithira wa Kĩhara. Ngatho Waithira wa Kĩhara. Aikari a Mang'u gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macokeirie ngatho kambuni ya Kenya Power thutha wa kũigua kĩrĩro kĩao na kũmacokeria mwaki wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Na torĩa Wambui wa Njũgũna atũtarĩirie, aikari acio maugĩte nduma nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri rĩu makĩhinyĩrĩria kambuni ĩno kũhingũra wabici cia motungata ma thitima mwena ũcio. Umwe thutha wa sesheni ya Kameme TV kwanĩrĩra makaya ma aikari aitura rĩa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu megiĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Makaya maya nĩ marĩkĩtie gũkinyĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩrĩa rĩu ĩmacokeirie ũtheri. Mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩguo transformer ĩrĩa ĩgayagĩra mwaki itũra rĩrĩ yahĩire, aikari makiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na nduma nene, no rĩu marĩ na gĩkeno kuona makaya nĩ makinyĩire matũ marĩa magĩrĩire. Tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda, tũmonie biririnda, biririnda. Tũkenete mũno nĩ gũcokerio thitima tondũ nĩ tũracabĩte ihinda iraihu. Ciana citũ irarĩ na thĩna igĩka homework tondũ tũramamũrĩkagĩra na thimũ kana mũcuma, rĩngĩ mũcuma ũgakora nĩ wagwĩra ibuku rĩu nĩ rĩahĩa, mwana rũciũ ũkaigua mararũa na mwarimũ. Gũkama nĩ tũracenjetie mathaa ma gũkama, tũgathiĩ nginya hathara ya mbeca tondũ mathaa marĩa tũrendagia iria nĩ tũratigĩte kwendia, koguo tũgatigĩrwo iria. Koguo mahinda ma nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa thitima. Maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri wongerereke na gĩkĩro kĩnene, kuona maracũngagĩrĩrio kũrara na mahiũ mao nyũmba makĩmagitĩra, rĩu makiuga moritũ maya nĩ makinyĩte mũthia. Rĩu ona tũtirĩ naguo na hanini tondũ na security ciakĩtie ciothe, ngũciona nona mbũri ciakwa ikĩndeng'era ciũkĩte nĩ gũkena, thitima ciothe ciakanĩte. Koguo na njokerie nyũmba cia mohoro mũno ta Kameme nĩ gũkorwo atĩ mohoro ũcio maraũkinyia maracoka maratũrehera ũhoro mwega. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari marahinyĩrĩria kambuni ya Kenya Power kũhingũra wabici gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmahũthĩria mũrigo wa kuoha thabarĩ nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Mohoro ona kana mwena wa Thĩka. Kũrĩ o andũ angĩ mena thĩna hihi toĩ tũrarĩ naguo, andũ a Kenya Power mageragia kũmathikĩrĩria tondũ wa insecurity, gũtarĩ thitima kwĩna mogwati maingĩ. Tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda, tũmonie biririnda, biririnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari acio ako mwena ũcio wa Mang'u nĩ andũ akenu. Rĩu tũthiĩ riboti-inĩ ya Gathoni wa Ng'ang'a. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ akomithĩtie na njĩra nene ũmomori wa nyũmba cia kũhũrĩra biacara mwena wa Olkalau ũrĩa ũratabanirio nĩ rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ, akiuga ene biacara ici matiaheirwo ihinda rĩa kweheria indo ciao mbere ya mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria. Kimemia nĩ augĩte ene biacara ici no gũkaya marakaya thutha wa gũthũkangĩrio indo ciao kũrĩa mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca. Gathoni wa Ng'ang'a makĩria. Kũrũmĩrĩra ũmomori ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩguo kũhe njĩra waki wa reri mataũni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma ahũri biacara 3,000 mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca.
Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kwambũrũra marakara kuma kũrĩ gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kameme agĩũkĩrĩra rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ nĩ gũtabania ũmomori ũyũ na kwaga kũhe ihinda ahũri biacara makorwo mathamĩtie indo ciao. Ithuĩ menye nĩ tũrete mbeca. Ithuĩ ndũkanathũkie kĩ biacara citũ. Tũgũronia reri ũyũ ũkagwĩka atĩa? Gũthũkia biacara cia andũ ona mũtiko andũ notice. Nĩguo ndĩramagia ona to mũkĩnjĩre. Kameme nĩ athiĩte na mbere na kuga rũhonge rũrũ nĩ rũngĩraunanĩire njũng'wa na atongoria matiganĩte mwena ũyũ nĩguo kũruta maoni mao hamwe na kwaranĩria na mũingĩ wa mwena ũyũ mbere ya kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmomora biacara ciao. Tũmũkĩnjĩre nĩ wathario ĩra andũ aku meke atĩa mebange nĩkĩo tũrarũgamirie ona gũthũkangia kuu kwa indo ti necessary. Niĩ ndiendetĩkĩra maũndũ macio rĩa ndarũgamĩrĩire thirikari, ndiendetĩkĩra andũ mathũkagĩrio indo ciao, ĩra andũ mehere indo ciao mekweheria maybe wiki ĩmwe ũke ũthomore kĩrĩa ũkwenda gwĩka atĩa kũmomora. No gũka ũtukũ atĩ kĩmomora ũtukũ ũcio ti ũngai kana ũcio nĩ ũngai andũ aitũ. Oho Kameme nĩ orĩtie rũhonge rwa reri kũrĩha ahũri biacara ya hathara ĩrĩa matũngĩtio kuona aingĩ ao mathũkangĩirio indo iria ciatigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ici na gũtirĩ indo ciahonokirio mĩhang'o-inĩ ĩno. No rĩu wakĩmũmomora ndũgũcoka kũhũthĩra handũ hau ũcoke nyingĩ hene kiosk na watharia nyũmba nene ni ucio ndirona tari ungai andu itu kani murona atia kani ndi na roho mũru hihi. Kũhana ũguo mĩhang'o ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara ya kũmomorerwo mĩkawa mĩnene, inyuthi, nduka cia kwenderia indo cia waki ũndũ ũmwe na makanitha gatagatĩ-inĩ ka nyũmba nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ngatho mwiroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo tũrĩonana rĩngĩ ngũririkania angĩkorwo nĩ ũragwĩteira ũmũthĩ ũkĩra ũthiĩ na mbere na thabarĩ. Njĩtagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Nyambura wa Mũca. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, Muthegi